Makiria ma andũ 70 harĩ 100 kaunti-ini ya Laikipia matikinyagĩrwo nĩ maĩ matheru ma kunyua kana kurima. Na nĩkĩo thirikari ya kaunti ĩyo ĩtabanĩtie gĩikaro gĩa gũcaria ũrĩa thĩna ũcio ũngĩninwo. Tari ũguo rĩu no mathire kilomita ta kuma 10 tondũ rĩu rĩngĩ na rĩngĩ gũkũ na nyukie, yani mĩberethi ndĩrĩ na maĩ. Maĩ maiganu ma kunyua na maĩ maiganu ma kurima namo. Na koguo nĩ turanyitana na thirikari nene tũranie kĩũria kĩu kĩa mbia. Ningĩ ona tũcoke tũranie atĩrĩrĩ, maĩ maya rĩ andũ aitũ arĩa menamo rĩ nĩ marekaga arĩa angĩ manyue, yani kĩũria gĩthũngũ nĩ governance. Tũrendia water filters na no ateithĩke tondũ watũmĩra nyamũ ĩyo no ũhote gũtũmĩra maĩ mothe angĩkorwo nĩ maria kana maĩ mena gĩko. Governor Ndiritu Mũrĩithi etĩkĩtie maĩ nĩ kĩhonia kĩa mathĩna marĩa makoretwo makĩgomera kaunti ĩyo ta waagi wa thayũ. Mwĩna ng'aragu na kwĩna ciana 5 haha rĩ nĩ maraikire mũno ciana icio ciĩkatia cikorobane, koguo rĩ kĩndũ kĩrĩa tũbatie mũno Laikipia nĩ maĩ na nyeki. Munini wake John Mwaniki akauga atĩ nĩ mararuta wĩra na thirikari nene gũtigĩrĩra atĩ andũ a Laikipia nĩ mona maĩ. Na ndĩrenda gũkwĩra ũmũthĩ rũcinĩ nĩ twarĩkia kũiguithania atĩ bilioni 14 nĩ ikuoneka kana nĩ igwethwo cia kũhota gũkinyanĩria ndeto cia maĩ. Na kĩũria kĩa maĩ kĩngĩona anja kaunti-inĩ ĩno ya Laikipia, mathĩna maingĩ ma andũ a gũkũ no makorwo mathirĩte, na nĩ anja ĩyo kĩũngano gĩkĩ gĩkoretwo gĩgĩetha. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti ya Laikipia, njĩtagwo Martin Mũnene.